Igongona rĩa kũhingũra mwako wa irathi, igongona rĩrĩa andũ a itũũra hamwe na arutwo monekete gũkenga ũthiũ-inĩ kuona ũndũ ũyũ matirĩ mecirie no ũhanĩke mwena ũyũ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithĩtio na mbere rungu rwa gĩkundi kĩa Operation Go International. Huo ni wokovu wako. Kũringana na Pastor Peter Chege kuma kanitha-inĩ wa Baptist ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa mĩhang'o ya tabarĩra ĩno, augĩte thengia wa kũheana mathomo ma mũthingi hamwe na ma cekondarĩ, thukuru ũyũ no ũkũheana mathomo ma kothi cia moko nĩguo gũtirĩrĩra ayuthi a mwena ũyũ. Kama vile ufundi wa stima, seremara, mafundi wa magari, na tunahitaji usaidizi wa serikali ili kuweza kupata stakabadhi zinazofaa ili tupate walimu wanaofaa ili tukifundisha watu wetu waweze kupata barua ambazo wanaweza peleka pahali popote. Ona kũrĩ o ũguo, Chege nĩacakaĩte wagi wa thitima mwena ũyũ, akĩenda guoko gwa thirikari kũingĩrĩre nĩguo thukuru ũyũ ũgĩe na hinya wa thitima nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩhũthe. Ilitubidi tutumie 2 milioni MCA kuweza kuweka solar. Hizo pesa tungezitumia kujenga madarasa mengine. Kwa hivyo tunaomba stima, umeme uweze kuja hapa. Brian Treadway, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ, nĩeranĩire wĩheani wao harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ. Over 156 orphans that our ministry makes sure that his mother takes care of through feeding, and we give water tanks to each family that helps them. We provide food, clothing, education, and other needs, along with other families and resources. Aikari nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ wa kĩrathi na kũrĩa marahĩte moguni kĩhĩri kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Operation Go International na kũrĩa mahoete ũnyitĩrĩri kuma kũrĩ thirikari. Ũkĩte nĩgetha ũteithĩrĩrie ciana cia orphans, na nĩ ciũkĩte gũkũ na ikathi na mbere na gũthoma, na no igũthiĩ na mbere na gũthoma, na mũrĩ hamwe na niĩ ciana icio nĩ iheagwo uniform. Ciana icio ciĩ mawathe, nĩ andũ amwe nĩ mamahithaga, na hĩndĩ ĩrĩa mũrandi ũyũ wambĩrĩirie nĩ tũthiĩte tũkĩmethaga, tũkĩmakinyagĩra na tũkĩmethagĩra ũteithio. Ũndũ ũcio niĩ ingĩhoya atĩ korwo thirikari itũ yatwĩciria toguo mwanake ũyũ kana ageni acio matwĩcirĩtie, no tũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Igwa Mĩtĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.